Wona enyitĩte rũthĩa nĩ matarania na ciũria nyingĩ iria itarĩ irona wa gũcokia ngoro-inĩ akĩyũria narĩ korwo maũndũ macenjia. Margaret Wanjikũ nĩ nyina wa Gĩcũkĩ, ũmwe wa arutwo arĩa matanyĩtwo gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Kĩhunjio-inĩ ũrĩa ũrĩ Gatũndũ ya mũhuro kaunti ya Kiambu. No ona thengia ya kĩo kĩnene kĩrĩa Gĩcũkĩ akoretwo agĩkĩrĩra mathomo-inĩ, mwĩhoko wake wa gwĩka kĩgeranio ũthiĩte na mbere o kũhwererekera kuona ndangĩhota kwandĩka thutha wa guoko gwake kwa ũrĩo kuonja thĩna ũrĩa wambĩrĩirie thikũ nini hĩtũku. Hota guoko gwake kwa ũrĩo gũtingĩhota kwandĩka ona hanini. Nĩ arageretio nĩ mwarimũ na gũkarema. Tũkageria gũthiĩ igegania tũrore kana no ahote gwĩkĩra kĩgeranio kuo. Wanjikũ aratarĩria atĩ Gĩcũkĩ akoretwo agĩturwo nĩ mũtwe, thĩna ũrĩa marĩgĩtarĩ marauga nĩguo ũcũngĩrĩirie gũkua gwa ciĩga kuona arĩ na wũimbo kana growth mũtwe-inĩ wake. Ndagĩtarĩ anjĩrire athiĩ ahũrwo mbica ya mũtwe, ngĩmũtwara Thĩka, akĩhũrwo mbica ya mũtwe, akĩoneka ena growth mũtwe, na growth ĩyo nĩ ĩnyitĩte guoko gwake kwa ũrĩo. Ndwari ya Gĩcũkĩ nĩ igũtha inene kũrĩ arutwo angĩ thukuru-inĩ ũyũ, arutani ake magĩtarĩria atĩ no hĩndĩ njata yake ĩrakoretwo yambĩrĩria gũcangarara. Ũyũ nĩ ũndũ ũrokire na ihenya mũno, tondũ ũrokire tamu ĩno ya gatatũ, ona September ndarĩ na thĩna. Thĩna wake mũnene wanjia kuoneka October. Na kuona kĩgeranio kĩrambĩrĩria kiumia twerekeire, ihoya rĩa bamĩrĩ ĩno nĩ ũrĩa mangĩona ũteithio mwana wao athondekwo na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Tũrendwo 500,000 thibitarĩ ya Kenyatta, ũguo nĩ ingĩhoya andũ a wendi mwega, mũndũ wothe ũngĩhota gũtũteithĩrĩria atũteithĩrĩrie, na harambee nĩ ya mweri 27 mweri Sunday. Gĩcũkĩ nĩ aranindi gũtangĩrwo na ihenya, na wakinya ũndũ ta ũcio ona ciana iria ingĩ nĩ ũndũ wa kũmũhoera na kĩ no ciĩrĩtwo, na ithuothe hakiri citũ ciĩ ũrĩa mbeca ingĩoneka cia gũteithĩrĩria mwana ũyũ nĩgetha ahote gũthiĩ okorwo nĩ operation arĩkwo kana ũrĩa ndagĩtarĩ mariuga egũthondekwo. Ũngĩenda gũkinyĩra bamĩrĩ ĩno no ũhũthĩre thimũ namba 0 7 9 2 6 4 5 9 0 4. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wanduro.